ni meri ugathi uguo DJ Pazwiri twende negero ciongi MC Tony ni kuma Munanda Subukia ginya Kijabe Street gicigo-inĩ mbunge gĩa Starehe ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro mathaa nĩ cigana thinacara cia hwaĩ-inĩ njĩtagwo Njogu wa Wachira. Magana na magana mathikĩrĩria ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ meyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Blue Springs gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mathekania kana ya mũthekania njorua Chef Gathemba ũrĩa wanakũrĩkana na marĩtwa maingĩ ta Mũtei Kinya Wanya Thiondo, oho ningĩ anakũrĩkana ta Ore Msodoro Kioi wa mĩciĩ ndogo, na ihinda-inĩ rĩrĩ agakũrĩkana mũno ta Chef Gathemba na Ngoge kagemio na rĩtwa rĩngĩ Tea Master. Ũngiuga nĩ gũtaũra na Gĩkũyũ Tea Master no uge nĩ mũceneneki woma. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ yegemaine ona ũhoro ũyũ nĩ atĩ memerekia na theremia a ndeto nenda-inĩ cia kĩrĩu Karangũ wa Mũraya o ũndũ ũmwe na Mbote Njogu matirĩ marathirwo nĩ kĩgagayo thutha wa njorua ĩmwe ya kothi ĩretwo Tipsy G kuga ndĩmoĩ ndĩrĩ ya maigua na ndĩrĩ ya mona. Njorua ĩyo ĩgĩcokia ciũria thĩinĩ wa tabarĩra ĩgĩtabarĩrwo nĩ Mũthoni wa Kĩrumba ĩrarigirwo ona andũ acio ĩrorio nĩ arĩkũ. No na kũrĩ o ũguo onake mũthomi ũyũ wa mohoro nake ndoĩ njorua ĩyo. Nĩ mũthia ona kũrĩ o ũguo tũrĩkie hamwe na arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mũthekania Chef Gathemba nĩ onjoria a kambuni ngũrani itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na atongoria a ikĩro ngũrani. Ũmwe wao arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya TLB bũrũri-inĩ wakiri Dr. Adrian Kamotho Njenga. Oho amemerekia kuma ceceni ngũrani nĩ amwe arĩa mekinyĩtie. Nĩ mũthia wa mohoro ma thinacara mangĩ nĩ ikĩgera thaa ĩmwe njĩtagwo Njogu wa Wachira. Mũrĩega inyuothe nĩ ũndũ wa mathaa ndigũkĩaria mũno no kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba congratulations, na nĩ ndaigua werwo ciugo igĩrĩ njega mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni ũrĩa nake ũkũnyitĩrĩire mũno harĩ ũkũria wa taranda ĩyo yaku, ũhoro wa ndũkanatuĩke noti na ndũgaikare comfort zone. Ndigwĩciria he ciugo ingĩ njega harĩ ũkũria wa kĩheo kĩu gĩaku ũngĩrwo thĩinĩ wa rũgendo rwaku. Nĩ ngũkinyia hau na nĩ ngenagĩra gũkorwo tũkĩrutithania wĩra wega o hamwe na gũkorwo tũtumĩte ndũgũ. Asante sana na kanyamũ gakwa karĩ thimũ-inĩ yake. Yes. Wow. Asante sana. Ndaigua. No nĩ ngũkũhe ndagĩka ĩngĩ ĩmwe ĩoneka nĩgetha ũhutie kĩbungo kĩa rwĩmbo. Nĩ tũramenya wĩna kĩheo kĩerũ. Wow. Yes, Joera iguoko ũguo. Mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ njĩtagwo mzima Mũthoni wa Wainaina na waigua nĩ Wainaina. Monday to Friday Kameme ngaragano iharo-inĩ Jumamothi enjoy your party time, queen of vibes, queen of party. Thinacara nginyagia thaa 4 cia ũtukũ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ta wĩhũrĩre makobi nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria. We mũrata witũ na twendete mũno mũrata wa Kameme. Igongona rĩrĩ Baby T very short time na muoka team Shanjamuka Ngai amũrathime na team Kameme. Ni hĩndĩ ĩrĩa Baby T athiĩ nja ya bũrũri hanini nĩ wĩiguaga twaingĩra ngaheo gacai kanini no gatikoragwo karũrĩte gakoragwo gaitĩka nĩkambaga gũitwo. But I'm proud of you my brother, congratulations, the sky is the limit. Kĩrĩa ndamũikĩria gĩ thimũ-inĩ na mwena ũyũ ũngĩ kanitha-inĩ no ngoka mũbĩani no ngoka
eterera kisanga niĩ no ngakwanĩka nĩguo maikare moĩ mũbĩa wewe wakwa nĩguo maikare moĩ mũbĩa wĩkũma endia atĩ wĩkũma endia maisha noke No maya. Asante. nyondo icio ithambio na ihakwo ke Maguta. nĩcio tuongire tũkĩgĩa mũgambo. God bless you. Thank you. Munjitĩkĩrie tu na gĩtĩo kĩnene. Tondũ nginya cia onjoria no ngũgweta. O kĩrĩa mũndũ akũheana mũkanjĩtĩkĩria ngauga. Ĩtiguo i. Nĩgetha ũhoro ũcio wagĩre. Njogu aheana cigana? Ngiri cigana? 40,000. Mũtimũhũrĩra rũhĩ wega. Ĩni ũguo nĩgetha rĩrĩ. Nĩgetha nginya onjoria nao matigoke marũmĩrĩire o kamũtindo kau gakuga ndũgatangathe. Njanjo. Aya, Mwathani agocwo. All right, niĩ na niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ wa kĩ? Wa njanjo. Twacemania ũnjĩte doctor na nĩngũkena. Manyarĩ, thank you. Mũndũ gwĩtwo Gathemba mũhiũhia wa cai. I'm proud of you. Twambanĩrĩirie nake thĩinĩ wa gĩpindi gĩetagwo mĩciĩ nĩ ndogo. Nĩ mũgũkĩririkana? Na hau nĩho ndarutire rĩtwa Manyarĩ. Na nĩ mathiangĩte gatĩna na nĩkĩo kwĩragwo ndũkanarume mũthenya. And don't ever despise kĩambĩrĩria kĩnini. Niĩ ndokĩte Muthoni ndĩ extra character na twacarĩirio role ya mĩkora ĩtatũ. Mankorua na mũndũ gwĩtwo Ole na Manyarĩ. Ũyũ nowe wathakaga Mankorua. Agacoka gathaka Ekioi. Niĩ ndokĩte ndĩ extra character. No favor ya Ngai Muthoni ũguo tugaga. Ekeni locate. I was just an extra character. Ona ndiendaga gũka gũthaka nyamũ ĩyo. Tondũ ndatara ũrĩa kũrathiĩ ngĩrwo nĩ ka extra character. Na rore ndĩraheo nĩ ya mũkora. Njoka nĩ ũrona ũguo. No ngĩtindĩkana nayo. Tũkĩrĩkia program ya mĩciĩ nĩ ndogo. Githĩ ndihana tarĩ main character. Ndahanire main character. Nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo favor yake igũrũ rĩakwa. So I want to encourage these young men and women me haha. Atĩ ũrĩa ũgũcemania naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Do it with all your heart. Githĩ tiguo? Tondũ ndũĩ rũciũ rwake atĩa. Gathemba, I'm proud of you. Na niĩ nĩ ndagwĩkĩrĩra. Karangũ waiga tũtikoige? Waiga tũtikoige? All right. Ekugĩte tũtikoige nĩ mbia cigana. Thĩinĩ wa thimũ ya Gathemba nĩ ndamĩkĩra ona niĩ ciringi ngiri 42 tondũ ndakĩona Njogu nake nĩ Wow. 40,000. Tũmũhũrĩra rũhĩ wega. Guys, 42. Nĩ amũkĩra na igĩrĩ. Stacy nĩwe twetereire. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo DJ Dibul kana Mr. Thigitha. Uga thigitha. So niĩ reke njĩkĩre chef kĩndũ thaa ici. Wow. Ngũmwĩkĩra ngiri 10. Wow. Ciringi ngiri 10 kuma kũrĩ DJ Dibul. Mũtimũhũrĩra rũhĩ wega. Ehe. Muriega rĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo ZJ Paswiri. Mimi ni DJ. I'm a good friend of Kioi. The first time hĩndĩ ĩrĩa ndacemanirie na Kioi. By the way, nĩ mũĩ Kioi nĩ dancer? Mũtiũĩ? Na nĩngũmwĩkĩria kĩndũ kĩnini. Let me give you 8. Wow. Cigana? Ciringi ngiri 8. Tũmũhũrĩra rũhĩ wega. Ehe, tuthiĩte wega biũ. Stacy. Anake mwĩkuo. Tikareka inoke wika. Ehe. Habari zenyu nyinyi wote. Wow. Ũhoro wanyu. Mũrĩ kwa wega. Na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Na ithuĩ tũkoragwo na hau ũguo thutha ũguo. Mũkauga nĩtũrathekerera cai, no tũtikoragwo na ũru. Na ndigenete mũno nĩ kũmuona inyuothe and I'm so happy. Hena translator. I'm so happy nĩ mwoka to celebrate mzai ũyũ tiguo. Sawa. Ithe ndarutaga wĩra mwega. Awakienyo, si ndio? Ndarutaga wĩra mwega. Na rĩu niĩ ndĩta Stacy nĩngũmwĩkĩria 50 bob. Stacy nĩ andũgiaga. Tũgeregerie nĩ ũndũ wa time. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ manjĩtaga Mũngai wa Nyambura. Ngorwo mwena wa Milele FM
ndago support my brother Kioi ndaigira Media Max oguo ndamuririe ndaigua ndeka voice over na akia script gika muthenya wa mbere ndeka ngiura ngeno ria edit asoka keje niki urakua ngoro gicoka ore gitini ya maji kama mtoto Njera akini guide na mujigua kama TV bado gika promos thengi muno Kioi na ngai akurathime ndamikira ciringi 5,000 wow mugai ciringi 5,000 ruhiri wega Pastor Beth ciakwa na ndagĩtarĩ ndagũikĩria 20,000. wow Thank you. kuma kuri Pastor Beth 20,000 tiga muone yani mutingihura ruhiri wega 20,000 ehe Mwathani agocwo rĩngĩ niĩ ndĩramaka nyerete kũrũgama mbere ya andũ aingĩ ũguo niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wanja kana Mũthoni wa Digital na tũkĩmenyana na Kioi arĩ rũhonge rwa creatives Kioi nĩ anjĩtaga twĩke creatives ndonaga thimũ ya Kioi ndĩ intern ndĩramaka ndonaga thimũ ya Kioi ndĩ intern ngamenya icio nĩ 5,000 cia Safaricom ngarora ĩngĩ ngona icio rĩu nĩ cia twĩkaga kambuni rĩkũ ingĩ ngamenya nĩ ndatonga na nĩ nguona gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua Chef Gathemba Ngai akũrathime niĩ ndiramaka ehe